Itũra-inĩ rĩa Abogeta kaunti-inĩ ya Meru, gĩkundi kĩnene kĩa andũ ethĩ gĩkĩyumĩria kwamũkĩra mathomo na mataro ma njĩra cia gũtega mawĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu na oho njĩra ya kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria. Our young people have a lot of potential. Let us not limit them. We are thinking globally and we need people to hold each other's hands, and we are there. We are ready and willing to help our young people so that they can be able to ascend to the highest level of education, get job opportunities, also get to create jobs for the others. Maybe we have not done our best to expose them to the opportunity that lies there for them beyond just being in Meru, doing business and studying just in Kenya. We want them to go abroad. Jasper Jesse, ũrĩa nĩ mũthekania, augĩte thĩna ũmwe ũrĩa ũcangĩrĩirie wagi wa mawĩra nĩ kwaga njĩra nginyanĩru cia kũmenyithia ayuthi mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo gũkũ na nja wa bũrũri. I'm here to affirm to them that it is possible to go beyond just a young person in Abogeta West. I want to encourage them and tell them, take up the opportunities that exist there. Mpango si sana sana wa kwenda kusoma, ni kwenda kufanya kazi Marekani. Ni vile sasa huwezi pewa visa ya kwenda Marekani kufanya kazi, tunawapeleka kupitia shule. Kwa hivyo tunatarajia wakipata experience na wapate pesa watarudi huko. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.